Umuthi ni thaa mugwanja cia muthenya na ngehoka no urathie na mbere na mihango yaku ya oro muthenya ni ihinda ria gukurehera mohoro mamwe ma maria turathie na mbere tugikumathagira thiini wa ikereka ritu ria mohoro Gitau thaa ici uguo thaa mugwanja cia miaraho ni njitagwo kuri wa gicimo tugukorwo tugiteithania na Nyambura mwari wa Musha. Tukiambiriria ni gutumukite ndugamano thitĩnji-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu gatagati ka atwarithia boda boda na matereba a ngari muthemba wa tuktuk nao ni kumana na ngucanio ya thitĩnji. Matereba a tuktuk matabanĩtie mũrũngano na kuga ati atwarithia a boda boda makoretwo na matanya ma kũmarutorora thĩinĩ wa thitĩnji ĩno, no nao mwena-inĩ wao atwarithia a boda boda magetetera na makauga ati matereba a tuktuk makoretwo makĩrĩhia athii marĩhi ma thĩ mũno makĩria na rĩu kũmatiga matarĩ na wĩra. Waboi wa Jogona niwe na ripoti ĩno makĩria. Kuringana na matereba aya a tuktuk aria makuagira thitĩnji-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, kuri na gikundi kia atwarithia a boda boda makoretwo na mageria ma kũmarutorora thitĩnji-inĩ ĩno ona thengia wa onjoria ya gukorwo marutithanĩtie wĩra kwa ihinda iraya. Matereba aya matabanĩtie mũrũrũngano magiũkĩrĩra atwarithia a boda boda magikinyĩrĩria gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kweherio thitĩnji-inĩ ĩno kuona gũtirĩ watho maunĩte na ningĩ nĩ makoretwo makĩrĩha magoti. Makenderio guoya, angĩ makerwo nginya nĩ makũrutĩrwo stika na angĩ makerwo matikaroke wĩra rũciũ. Tugĩte ũũ tuko sisi ni wa Kenya na twina haki ya kurutira wira kila handu. Ringi ninge wakua ona ndũĩkaine kũrĩa wa umĩte nyũmba na andũ na customer ciaku ũgetio ciringi 50 ũgakĩmũria family yakwa ngũrĩhĩra 50 na ndĩbara. Mwena-inĩ wao atwarithia a boda boda mokĩrĩire matereba a tuktuk makiuga makoretwo makĩrĩhia athii marĩhi ma raithi, ũndũ ũrĩa kũringana nao nĩ ũrahotomia biacara ya boda boda. Ithu tũraria mũthii ũmwe ciringi 50 nao magoka gũthũkia wĩra na ciringi kĩbaũ. Hau no haroka mbara korwo nĩ mathime thĩirima handũ hangĩ-rĩ hau ũngĩkorwo ũndũ ũngĩ no marokore o haha maitho-inĩ maitũ agĩtwĩta twaranĩrie nĩ sawa ithu tũtiregete ti ũndũ tũregete. Ona kũrĩ ũguo MCA wa wadi ya hospital John Jiro augĩte kũrĩ na mũbango wa gũthondeka thitĩnji ya Mũkirĩti ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ ya atwarithia a boda boda, kũrĩa ningĩ orĩtie onjoria ya kũgĩa na ũiguano nĩguo mahote kũrutithania wĩra na njĩra njega. Gũtirĩ customer ũrĩ wathiĩ agateta akauga atĩ nĩ no urakora ati ithuĩ twenda marima maria tuonio ni admini ni turathi kurigĩrĩrio ni cartels aya nduthi. Tũtirĩtĩkĩra harĩa prison akuĩrwo nĩ tuktuk kana nĩ mũndũ wothe nĩ ũndũ wa security ya prison na andũ a Mũkirĩti maheo nafasi ya kũruta wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Waboi wa Jogona. Aya tugitigana na icio tumurika riboti ĩngĩ na thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia gĩthomo na nĩguo kũhotithia mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania na ũtaaramu wa maũndũ ngũrani ma gũkũria bũrũri wa Kenya. Akĩaria hingo ya kũhingũra kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya na kĩrĩa kĩrakuruhanagia ciana, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte atĩ muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na ũkinyanĩru thĩinĩ wa ngathĩ ciothe cia gĩthomo. Ministry ya gĩthomo ĩgaĩirwo mũigana wa ciringi birioni 628 cia mahũthĩro thĩinĩ wa budget ya mwaka wa kĩgĩna 2023-2024. Mbeca iria itanyĩtwo kũgacĩrithia sekta itiganĩte cia gĩthomo. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang, thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ngathĩ itiganĩte cia mathomo nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ maregĩra na ũtaaramu wa kũmahotithia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa bũrũri. One area that we put in a lot of focus so that we are able to give you free primary education. We are able to give you free day school education at the secondary school level. We are able to pay for your examination, both our children in public and private schools. We are able to make sure that our children with special needs are mainstreamed in our education system. Kipsang ũrĩa ũraragia hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa kaunti kĩgiĩ maũndũ ma ciana nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri wa thirikari cia kaunti harĩ gũkinyanĩria maũndũ ngũrani sekta-inĩ ya gĩthomo na makĩria thukuru-inĩ cia natharĩ. Our governors put in so much in supporting our children go through their education systems.
And that is why collaboration and cooperation between the two levels of government is very important. Ona kuhanoro uguo agikũrana atĩ nĩ gũkoretwo na nditi mwena-inĩ wĩgiĩ ũnyihu wa arutani na mĩako ya kũigana mathukuru-inĩ maya arĩ gatagatĩ ka marĩa thirikari ĩranĩire gũkinyanĩria. It is so important that we construct classrooms, we construct laboratories, and we do all facilities that our children require. That as government, we have deployed more than 350,000 teachers in our schools, including that 5,000 that we employed early this year, and another 20,000 that we are going to employ in August. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩ atarĩria atĩ thirikari ya kaunti nĩ yambĩrĩirie tabarĩra ya kũhe ciana there irio nĩguo kũhotithia mathomo gũthiĩ na mbere arutwo mategũtĩra thukuru. On realizing the importance of nutrition in the early stages of a child's development, this program aims to ensure that our young ones receive adequate nourishment to support their growth and learning. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gitau wa Waduro. Tuthie na mbere na aruti wĩra thĩinĩ wa kambuni ya Kenya Power mwena wa Kitengera nĩ marũrũnganĩte nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Gitengera makimenereria gũtharĩkĩrwo kwa ũmwe wao nĩ mũmbunge wa Kitui East Nimrod Bai. Kũrerĩkana atĩ abitha ũyũ na angĩ a KPLC marathiĩte mũciĩ kwa Bai na nĩguo kũrenga mĩtambo ya thitima ĩrĩa ĩrerĩkana ĩkĩrĩtwo na njĩra iria citagĩrĩire kũrũmĩrĩra mateta kuma kũrĩ arĩa marigainie. Mbica cia video cironania Bai agĩtharĩkĩra abitha ũyũ na kũmũhe mũkana wa kũmũratha. Bai nĩ akinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Gitengera na kũrĩa erĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. We as workers of Kenya Power, we are disappointed with the kind of behavior our honorable person did to a fellow worker. We demand that justice should not be selective. We want justice for Kenya Power worker and any other worker who works in the field. We are now demanding the government, we are asking the government to intervene to ensure that every Kenyan worker is protected and is secure, have a working good environment. Kukua engineer sio kazi ya kubahatisha. Ni mtu amesoma, amekula vitabu na alikuwa ndio mlimuona akiwa very patient because he wanted to prove that he is working as an engineer and he is working for the company. Tumehuzunika sana. Mheshimiwa alikuwa na bunduki, which means kama hakungekuwa na mtu hapo nyuma angemshuti. Leo hii tungekuwa tunaomboleza engineer wetu kama sio vile kulikuwa na wenzetu karibu hapo. Sisi kama wafanyikazi wa Kenya Power tuna huzuni kubwa sana kuona engineer akipigwa. Na je, wale wadogo kama sisi? Mheshimiwa Rais achukue hatua na awe katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa. Hatutakubali sisi kama wafanyikazi wa Kenya Power, hatutakubali watu wawe wanajiwekea, mtu ananunua nyaya za stima anajisambazia umeme, na ile hali kuna wateja wetu ambao wanakuja ofisini wanafanya application. Tuthie na mbere nayo thirikari nĩ ũrĩtio ĩthugunde rĩciria rĩa kũnyihanyihia mũhihinyano wa arutwo na ũrĩa ũgũmĩire mathukuru maingĩ ma mũingĩ na marĩa marĩ thĩinĩ wa mataũni. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Kasarani Ronald Karauri hingo ya kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩtuamba na iria ciakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 8. Irathi ici ciakĩtwo rungu rwa mũbango wa gĩkundi gĩa Captain Ronald Karauri Foundation, kuona thukuru ũyũ ũrĩ na makĩria ma arutwo 1,700 na ndũrĩ na irathi cia kũigana. Nĩ ugĩte atĩ gwa kahinda gaka mbeca iria magayagĩrwo cia NGCDF citingĩigana gwaka irathi na kũheana basari. Approaching close to 200 students, and it's a common problem actually in Nairobi schools. I want to commend the president. The last time we were launching the kitchen in Roysambu, he allocated funds outside the CDF to construct more classrooms in Nairobi, because this need is actually really felt in Nairobi, in the urban areas rather than in the rural areas. We have a lot of issues. The bursary can do one thing, and that's the reason like today was like a soft launch of my foundation, because I always say we cannot expect the government to do everything. So there are some solutions we can solve ourselves as leaders, and the only way to do that is to partner. So some problems that cannot be solved by government, we do them ourselves. Congestion in our schools. As we can see, the JSS Junior Secondary School that we've been talking about
is more of a failed project because you find that one teacher is trained to take at most two subjects or less. But you find that this teacher is taking at least 8 subjects, which means that they are taking 8 subjects or more. Let our government, let our president, and we as members of parliament, we will support our government and really urge them to obey the decision of the court. And even those ones who are saying that they want to appeal against it, I will say that Kenya is big. Let's look for other positions and other duties to do. Let's not stick something that we know very well that given the constitution, which is a supreme law, it's against the constitution. Nayo ngwatanĩro ya ene ngari cia matatũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makinyanĩirie itua rĩa kuongerera marĩhi ma ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ na nĩ thutha wa thogora wa maguta kuongererwo. Ũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno ugĩte atĩ mongereire marĩhi maya na gĩkĩro kĩnini, no ĩndĩ makoria athii kũhũraga riboti hingo ĩrĩa marĩhio tigiti wa igũrũ gũkĩra ũrĩa kwendekithĩtio nĩ arũgamĩrĩri a SACCO ciothe. Thutha wa thogora wa maguta ma ngari kuongererwo, riu nayo ngwatanĩro ya ene ngari cia matatũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ kinyũkĩtie ikinya rĩa kuongerera athii marĩhi ma ngari, na kũrĩa ngari iria cikuanaga mataũni-inĩ ciongereire marĩhi macio na ciringi 10, gũkũ ngari iria cithiaga ng'endo ndaya cikiongerera na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100. Peter Wambugu, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo, augĩte kũrĩ na ũritũ biacara-inĩ ĩyo ya ũkui, kuona imwe cia SACCO iria cithiaga ng'endo ndaya cioya kwaga kuongerera marĩhi nĩguo gũtinyũkithia iria cikuongerera athii. Tũkoretwo tũthumbũkĩte mũno nĩ ũndũ wa maguta kuongererwo na tũtirahota kuongerera transport. Ithuĩ andũ around town service nĩ tũrahotete gũkorwo tuongereire bei na ciringi 10 gatagatĩ na ciringi 20. No andũ around distance tũkora kũrĩ kwĩna gathĩna kanini ga gũtuĩka kũrĩ mongereire kũrĩ matanongerera, koguo tũratuire andũ othe mongerere na 20% around distance akorwo nĩ makũhota. Ona gũkĩrora ũguo, thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa EPRA nĩ ũrutĩte kũgũithia thogora wa maguta nĩguo gwĩthema na kũritũhĩria akenya ngarama ya mũtũrĩre makĩria. Karigwo andũ aitũ tũkũmarĩhia atĩa customers, tũkũmakinyĩria mbia cigana, na andũ aya no arĩa tũtũrĩte nao no tũkoretwo tũkĩmakua. Tũrehoya ona ithuĩ kũrĩ abiria aya tondũ na ithuĩ nĩ ũndũ ũratũkorire wa maguta ona mo kuongererwo to ti wendi witũ, na tũkĩhoya ona ithuĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ tũrathurire na aratwĩra nĩ wa bottom up. Mwena-inĩ wao athii nĩ morĩtio gwĩtĩkĩranĩra na thogora mwerũ wa marĩhi ma ngari cia matatũ, gũkũ magĩthingatwo kũheana riboti o yothe ya SACCO kana ngari iria ingĩmaria makĩria ma thogora ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa SACCO ciothe wĩiguithanĩirie. Thirikari ona ĩngĩhota kwenderia Mũkenya maguta ciringi 100 mũtũrĩre nĩ ũkũhũtha. Ithuĩ tũronire atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twaikio rĩrĩa maguta marongereirwo, na nĩ kĩronire tuona tuongerera bei ona ithuĩ rĩ, ona mũndũ ũrĩa tũrathiĩ kũgũra maguta onake nĩ arongereirwo bei, nake mũndũ wa spare nake nĩ nĩ aratuongereire, koguo tũtirongerera na dimension atĩ njũru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Irmu wa Kimani. Aya, Minister wa maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na icigo iria nyũmũ Kameme nĩ orĩtie onjoria mahĩmbĩria rĩera rĩega rĩa wĩigithia bũrũri-inĩ na gĩtarũ gĩkĩ nĩgetha gũtheremia biacara ciao. Akĩaria hingo ya kũhingũra kĩgomano kĩa atumia onjoria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ, Mĩano ningĩ nĩ atũgĩrĩtie itemi rĩrĩa atumia manyitĩte thĩinĩ wa wĩigithia, akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũthii wa na mbere na kũria atumia mũno makĩria mahĩmbĩrie wonjoria. Onjoria atumia nĩ morĩtio mahĩmbĩrie rĩera rĩega rĩa wĩigithia gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao na ũthii wa na mbere wa mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ Minister wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro Mĩano, ũrĩa ugĩte ngwatanĩro ĩno ya mabũrũri 7 nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩandũku ya kũgacĩrithia wonjoria. Is to be a prosperous, competitive, secure, stable and politically united East Africa, while its mission is to widen and deepen economic, political, social, and cultural integration, and this is in order to improve
the quality of life of the people of East Africa. Miano ni ongereire kuga gitaro giki kiri na utonga munene wa mahiga ma goro nduri utakoretwo wikirirwo muno na uri no hoti wa guthondeka mabilioni ma mbeca na mieke ya mawira kuri mbeũ njithi. Honge ingĩ cia uigithia iria gwetete ni hamwe na ruhonge rwa urimi na iganda. And the profusion of mineral wealth available in the EAC region offers an excellent recipe for the establishment of a whole range of industries. And by the way, the mining of these minerals has hardly even started. Miano ni ataririe Afrika irathiro iri na muingi wa kuigana kunyitirira biacara itiganite na muingi uyu uri na wiyathi wa guthie kuma bururi umwe nginyagia uri ungi hatari mihinga. Noting that the EAC partner states are fully committed to facilitating unrestricted flow of people, goods, and services through removing barriers to trade and investment. Consequently, export and import trade of a variety of agricultural produce and manufactured goods is liberalized. Miano ekwaragia bururi-ini wa Ngeretha kuria guthaganitio kigomano kia mbere kia atumia huri biacara kumurika mieke ya wigithia iri gitaro-ini giki hamwe na mabururi maria mombite ngwataniro ino ni Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan na Congo DRC. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Na itemine ria kuhura njeki bara ya kuhurana na njohi gananie riu na nigetha kunyitirira aria othe mararikite unyui-ini wa njohi mukiruku riu thirikari unyitaniri na honge ingi ni mambiriirie kuruguria tabarira cia kunyitirira aria othe marambiriirie kuingira thiini wa uhuthiri wa njohi mwena wa Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri. Andu aria magumeirwo muno makiria ni thina uyu riu ni marateithiririo kuingira thiini wa thukuru cia kothi cia moko aniguo megwatire kothi ngurani na iria cikumateithiriria miturire-ini. Mwena wa Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri, andu aria marauma ukombo-ini wa njohi gananie na iria ikoretwo ikihuranwo nayo gwa kahinda riu mena mweke wa kwamukira githomo gia kothi cia moko, no ni thutha wa wabici ya mũmbunge wa gicigo kiu John Kagucia gwikiranira ngirimiti ya mwanya na ya mbere guku bururi-ini na ruhonge rwa KCB Foundation niguo kuhotithia makiria ma mbeũ njithi 5,000 kwamukira githomo. Ni tugukorwo tukinyitanira hamwe na KCB Foundation makiruta ciringi na tukaruta ciringi nigetha anake na iritu ratugutwara kuria thiini wa colleges matrainwo na nigetha magia na skills cia moko tucoke tumahuthire thiini wa mawira maria tugukorwo tukiruta guku Mukuru-ini. Mbeũ njithi aria matuire moririo nyui-ini wa njohi na dawa cia kurevya thiini wa gicigo iki kia ubunge nio morotetwo ni mubango uyu niguo magie na undu wa gwika kuona ati kaingi na kaingi kwaga wira wa kuruta nikuo gucungagiriria namba nene ya mbeũ njithi gute mwerekera muturire-ini na ingi o kuingirana na unyui wa njohi ici njuru na dawa cia kurevya. Kubatara kunyitirira andu aitu ethi nigetha magie na skills ingihota kumateithiriria maume kuria shopping centers-ini nigetha mahote kugia na mawira ma kwirutagira na moko mao o ene. No mbeũ njithi aria maragunika na mubango uyu makiugathiriria kuona aingi ao matirari na uhoti wa kwiruta mutondo-ini uyu. Ni uhoro wina gikeno muno kuona ati mũmbunge witu ni erutire guka kuga ati no gututhomithia na thutha wa duration iyo ya mwaka umwe kana mundu arikia kurikia kothi yake ni aguka na ni agucoka na ni agutuhe wira. Jerry Kihara no uria niwe utongoragia KCB Foundation augite manyitanire niguo kumahotithia guthoma kothi ingi mateithia miturire-ini yao na niguo matigakinye handu macokererie mitugo ino ya kwiyananga. Njamba njithi ni morite muno miena-ini ya njohi na dawa, what we call drugs, and as part of the effort wira uria turaruta KCB Foundation ni kuruta wira na constituency tuone uria tuku encourage anake na airetu maigire into local TVETs, vocational training institutions, tumahe technical skills wira wa moko wira makohota kuruta kana for example mawira magwaka. Hamwe na uguo
Andũ aya ethĩ nĩ merĩirwo kũheo mĩeke ya mbere harĩ mawĩra marĩa marĩtwarithagio na mbere na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra mũkũrwe-inĩ. Initial namba ya mbere ĩrĩa tũrarora ya gũtrain, tũrarora andũ 1,000 nĩgetha tuone ũrĩa tũkũhota gũtindĩka ũhoro ũcio nginya tũkorwo tũgĩtrain anake na airĩtu 1,000 mwaka ũyũ ũngĩ ũroka nĩgetha othe makorwo magĩcokio thĩinĩ wa thoko ya mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Nakĩo gĩkundi kĩa arĩithia a ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ gĩcakaĩte nĩ ũndũ wa kwagararwo kwa ihoto cia ndigiri kuona nĩ cikoretwo cikĩiywo na gũcoka kwendio thoko-inĩ citiganĩte. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Titus Sagara, ona thengia wa ndigiri ici gũkorwo cigĩteithĩrĩria mũingĩ kũruta thĩinĩ wa mawĩra matiganĩte, rĩu mĩtũrĩre yacio ĩkoretwo hatĩka-inĩ ya kũnyamario. Gũkĩrĩ oro ũguo, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie thirikari kũingĩrĩra na kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩiya na gũcoka kwendia nyama cia ndigiri na njĩra ya hitho. Donkeys are not even being slaughtered for their meat only. They are being slaughtered for the skins that are going to China. And those who are slaughtering them in the bush are also feeding Kenyans on meat that is not inspected, meat that they are not aware that they are eating donkeys. So we want really the government to come in to help us, to help the donkey owners, to help the stakeholders take care of these donkeys. We need to get back and really think through, how did we come to include the donkey as a meat, as a livestock and as a meat animal? Did we think through the reproduction? Did we think through the regeneration? Did we think through that this animal is a working animal, not just a meat animal? Are we short of meat animals in this country? Calling the local community, people of Ndeya, to cooperate in terms of information sharing to ensure that this madness of illegal slaughtering of donkeys stops for the sake of their safety. Since we started this war against illegal slaughtering of donkeys, we have rescued more than 400 donkeys. And as you can see today, we have 53 rescued donkeys that were rescued from Kikuyu. And currently we are working very closely with our partner sub-counties across the border to ensure that any illegal transportation of donkeys, especially slated for slaughtering, is intercepted. Haya, tuthie na mbere na nĩ atĩ arĩmi a mũcere a unit 12 kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩũria thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marokirio nĩ ndeto ya kĩeha na nĩ thutha wa kũhithũkia ciĩga cia mwĩrĩ wa mũndũ ũtetwo rũĩ-inĩ rwa Kanaro. Kũringana na aikari aya mekũrokete mĩgũnda-inĩ yao nĩgetha kũharĩria mbegũ nĩ ũndũ wa kũhanda, rĩrĩa makorire mwĩrĩ wa mũndũrũme ũtinangĩtio maita merĩ, mwena ũmwe ũgateo rũĩ-inĩ, na rĩu aikari aya makiuga atĩ ciĩko ici cia andũ kũũragwo na gũteo nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Nakuo mwena wa Kĩaritha Kĩrugoya, mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ arokire kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita na nĩ thutha wa ngucanio cia kĩmũciĩ. Nĩ arĩmi a mũcere a unit 12 itũũra-inĩ rĩa Kĩũria Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maiyũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa kũhithũkia ciĩga cia mwĩrĩ wa mũndũ arengetwo maita merĩ na gũcoka gũteo rũĩ-inĩ rwa Kanaro. Kũringana na aikari aya matongoretio nĩ Josiah Ndambũrũ mekũrokete mĩgũnda-inĩ yao ta mũtugo nĩguo kũharĩria mbegũ nĩ ũndũ wa kũhanda hĩndĩ ĩrĩa matũngirwo nĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũrengetwo na nduma na kĩongo, moko na ciĩga ingĩ cia na igũrũ. Nĩguo mahũrire riboti kũrĩ maabitha borithi arĩa mekinyirie mwena ũyũ. Kuma thũnũ atinĩtio na gatagatĩ, magũrũ no maronekana, no kĩongo gĩtironekana.
Lilian wa kuthie ni muikari wa itura riri na augite riu matigitwo na kimako na kiha kuona ciiko cia andu kuragwo na miri ya guteo mwena uyu ni ciongererekete na gikiro kinene. Tugacoka tukoria atiri andu makarutagwo andu na kou makaretwo ruwi andu makanyuaga thubu. Ino ni mitugo iriku mathirikari mutingirire at least ruwi ruru ona rungigiko kaundu kana ona miuragano ino ikithire tondu riu nuona riu ni muthuri na ni muthuri wa mundu atiga ciana na nginya ndaramenyeka mwathani Ngai ona na magigi. Aikari aya maugite ni makuranire mwiri ni wa mundurume no ciuria nyingi cia niki gitumi gia gikuo giake na njira ya unyamu na mwiri wake guteo ruini ruru. Ndi muikari wa area ino na area ino ni ikoretwo na maundu maingi muno tondu ni twiriga kuruta nginya ungi obo no wo muthi niwe amakia andu makiria tondu nginya ni arigithia no ni tukurigitwo ni mutumia kana ni muthuri no mundu umwe ni atwira ni mutumia ni muthuri tondu ni athibwo nona. Ndeto ino ni kiritwo mukonde ni munini wa munene wa borithi Mwea Ithũĩro Sabibuta guku akiuria family itarona mundu wao mahure riboti ceceni-ini ya borithi o riri mwiri wa mutigairi utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Kiruguya wetereire gutamburwo. Nakuo mwena wa Kiaritha Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini arokire kwiruta muoyo na njira ya kwita mathaa-ini ma thaa kenda cia gukia umuthi thutha wa kugia na ngucanio ya kimucii ta uria cibu wa itura riri Justus Moi aratariria. Weekendo around thaa 10 uguo ni huriirwo thimu rero kwina mucii wina nirio ndigiukire mera kejuke na after gukanda kora mutumia na mutumia kinjira uria makoriro makigia na haro. Kuringana na ikari aria matanenda kuonekana mbica-ini maugite mundurume uyu ni erega kurwo ni wira wake na hau niho ndugamano mucini uyu yambiriirie gatagati gake na muka nginyagia gukinya kwiruta muoyo. Maabitha uthuthuria DCI ni mekinyetie mucini uyu uria ni wa gukombora na kuoya mwiri wa mutigaire o riri uthuthuria wambikitwo. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kiaritha Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Na hatikire undu tangaja riboti cio cia Wainaina wa Kiarie muriro wa Kameme TV nicio cigutwithiraniria ikereka ritu ria mohoro Gitau mathaa maya ma thaa 7 uguo na mohoro mangi ukumamukira thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira mathaa-ini ma hwaini. Nie njitagwo Gicimutu guteithanagia na Nyambura mwari wa Musha ugie na miarahuko miega.